Aikari aya rĩu morotete ũnyui wa njohi ũtarĩ kĩharĩro ta ũmwe wa marĩa maracangĩra ũici ũyũ, kũrĩa aici aya marahũthĩra njĩra itiganĩte kũiya. Imwe cia njĩra iria aikari magwetete nĩ kũrĩkithio ngui na kũhuhĩrĩrio ndawa cia gũtũma makome toro mũnene. Zilitokelezea kwa barabara nikiteremka kuja kwa nyumba na zikanivamia. Nyuma mguu, mguu side mbili. Na sasa hapo pilika pilika kugana nazo ndio kidole ilivunjika. Hata wanaamuka saa 12 kukunywa. Kasi hawaendagi, wanashinda tu kwa barabara. Huku security imekuwa mbaya sana. Kuna maduka kadhaa kwa kadhaa zimeibiwa hapa tu, wanabeba vitu lakini hawakuchoma. Ya leo ndio walichoma. Mongereire kuga atĩ nĩ magagĩtio nĩ aici aya o kũigana. Joseph Waraci nĩ mwonjoria mwena ũcio na nĩ ũmwe wa arĩa merĩga kũhithũkĩrwo. Nimejaribiwa mara kadhaa tangu mwezi wa pili. Leo ndio walifanikiwa wakaweza kubeba zile walibeba na kisha wakachoma. Hamwe na indo iria aici aya mararongoreria nĩ indo cia thitima, mĩtũngi ya gas na mbeca baribari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Joseph Wachira.